Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa NTSA kunanĩra njũng'wa na arũgamĩrĩri a sacco itiganĩte nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa sacco, matereba na arĩa maihũragia ngari mabatiĩ gũthingata rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Francis Meja nĩaugĩte atĩ sacco itiganĩte cia ngari nĩcio irĩkuaga mũrigo rĩrĩa ndereba, makanga kana ngari manyitĩkana na mahĩtia kuona ngari icio iraruta wĩra rungu rwa sacco ĩyo. Meja nĩ atarĩirie namba ya andũ arĩa makoretwo matete mĩoyo yao na angĩ kũgurara kumana na mĩtino ya barabara guothe bũrũri-inĩ, akiuga nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Andũ arĩa makuĩte 2585, andũ arĩa magurarĩte mũno 3660, andũ arĩa magurarĩte hanini 4412. Hawa watu ni wengi sana. Hawa ni ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, wafanyikazi wetu. Nani hapa ajue ambaye dereva amepoteza maisha? Ona gũtuĩka mũngũrũrio wa ngari ũrĩa wambĩrĩirie kiumia nĩ ũrũgamĩtio na ngari iria iranyitĩtwo ikarekererio, Meja augĩte ngari iria itagakorwo ihingĩtie mawatho gũgĩkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ itigakorwo wĩra. PSVs operators who are not properly licensed pose a threat or a challenge to licensed PSV operators. Hawa watu hawana governor, wanakimbia zaidi. We don't know the qualification of these drivers. It is a big risk. We have profiled, tunajua stage pahali ziko, and this information has been forwarded to the police for action. Kũrĩ na ngari ikoretwo igĩkua athii no itirĩ na marũa ma barabara, kũrĩa Meja augĩte harĩ bata ngari gũkorwo ikĩgatĩrwo insurance na oho ikuwe namba ya andũ arĩa magĩrĩire, no ti kwĩyongerera itĩ cia mbaũ iria ciũĩkaine ta sambaza. Jerry Waithaka ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ rwa NTSA augĩte ngari ibatiĩ gũtwarithio nĩ ndereba ũrĩa ũthomeire na ũrathingata ũigĩrĩrĩki, no ti ndereba oro wothe, kuona amwe ao nĩo makoretwo makĩrehe mĩtino barabara-inĩ. There are these people we call kamageras. Why would you allow a kamagera to drive your vehicle? Tuseme hiyo basi, you have a bus worth 7 million. Then you have a kamagera, somebody who's not licensed, you don't even know if this person has any experience driving. Why would you entrust those lives to that person? Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ rũhonge rwa Nairobi Christopher Muya augĩte o matiraregana na gũcokia kwa mawatho ma mĩcũkĩ, no nĩ kũrĩ na maũndũ mabatiĩ kũrũngwo. Lakini mara kwa mara tunavamiwa na wanakuja kushika vitu zile ambazo hazijasemekana. Ingekuwa vizuri sana kama waziri angesema hii na hii na hii ndio tunataka ikuwe imerekebishwa. Ingine tungependa kusema sisi ni wanabiashara na speed governors tunanunua. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.